Mũtangathi ngũthi na ũrĩa ũrĩ igweta inene ta Ndegwa Ndũi gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya ũĩkaine ta Hellen Muthoni, na ũrĩa ũrarĩ mũmemerekia wa Inooro TV, kũrĩa ararehaga tabarĩra ya Rurumũka o mũthenya wa Kiumia rũcinĩ nginyagia thaa 7 cia mĩaraho. Rĩu nĩ arĩkĩtie gũkorwo agĩthiĩ ceceni ya Kameme TV thutha wake gũkorwo agĩtiga wĩra ceceni-inĩ ĩyo ya Inooro TV. Hellen Muthoni rĩu arĩkoragwo agĩtabania tabarĩra ya gũkũngũiya o ũrĩa yũkaga o mũthenya wa Kiumia wona ciahanda wega thaa 5 cia mũthenya nginyagia thaa 7 cia mĩaraho. Na ndarĩkoragwo arĩ wiki nĩamu arĩkoragwo na PK Karitĩi marĩ na DJ Mark D. Ona gũkĩrĩ ũguo, Hellen Muthoni no mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na nĩ ũmwe wa atangathi arĩa makoragwo Gĩkũyũ-inĩ na mekĩrĩirwo makĩria nĩ ũndũ wa mahunjio mao, kuona mĩtugo yao nĩ ĩkoragwo ĩrũngĩrĩire. Tũkendithĩria Hellen Muthoni mawega rĩrĩ ambĩrĩirie thabarĩ ĩngĩ ya ũmemerekia ceceni-inĩ ĩngĩ ĩrĩa nĩ ceceni ya Kameme TV. Na itua rĩrĩ rĩa Hellen gũthiĩ Kameme TV nĩ itua rĩa mwanya na rĩgũkorwo rĩkĩguna ceceni ya Kameme TV, kuona Hellen Muthoni nĩ ũmwe wa amemerekia a gospel arĩa makoragwo marĩ na arũmĩrĩri aingĩ, noguo nĩ kuga atĩ arũmĩrĩri a Hellen marĩkoragwo makĩmũthikĩrĩria thĩinĩ wa ceceni ya Kameme TV, na hau nĩho viewership ya station ĩyo ĩrĩthiaga na kuongerera. Congratulations kũrĩ Hellen Muthoni rĩrĩ arambĩrĩria ũmemerekia wake ceceni-inĩ ĩngĩ, na mũthenya wa rũciũ wona ciahanda wega thaa 5 cia mũthenya nginyagia thaa 7 cia mĩaraho, Hellen Muthoni agakorwo thĩinĩ wa ceceni ya Kameme TV marĩ na PK Karitĩi oro ũndũ ũmwe na DJ Mark D.